na kia matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova.
Pilatu kayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Bwana asifiwe. Arogocwo muno ukiri mwega ruciini ruru na ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wina thayo wa mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndoka nguĩte thayũ, gĩkeno kĩa Ngai ona umithio ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ o naguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbegũ nĩ tũhandĩte na magetha makirie gũkinya tũgethe. Nĩ ũhandĩte ona kuoya ithaa rĩu rĩaku rĩmwe merĩ gũthikĩrĩria kana gũtwarana nawe kana kũnyitanĩra nawe mahoya ma rũciinĩ nĩ mahanda. Tondũ no ũkorwo wĩ toro, no ũkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ, no tondũ hĩndĩ ya mahanda andũ matihurũkaga, nĩkĩo tũtahurũkaga. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa brothers citũ irĩ, our sisters, aciari aitũ, mwĩ karibu sana na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Twĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma rũciinĩ, na tũtanaingĩra ũtungata-inĩ nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha nawe o harĩa ũrĩ wĩre Ngai akũririkane na akũhotanĩre na agũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani na agũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia ũru wa marakara ma Ngai, tondũ nĩ ũkũmorĩra na nĩ ũkũmeherera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi wega gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no tha cia Ngai no itũkinyĩrĩire ariũ na arĩ ithe witũ, no ũtugi wa Ngai no ũtũkinyĩrĩire. Tarĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũgacu, mwĩrĩ waku nĩ mũgacu, meciria maku nĩ mathũku, meciria makwa nĩ mathũku, ngoro yakwa ĩrathugunda o maũndũ moru, ona yaku taguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi wega na tũtikoige nĩ twagĩrĩire kana nĩ tũgacĩire, tondũ rĩrĩa tũkuona tũrĩ andũ kũrĩ tũgũkorwo twĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngwenda tũhoe, na twarĩkia kũhoya tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩrĩa tũthomaga mahoya-inĩ ma rũciinĩ, Jeremia 17 na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 19, no nĩ tũkwamba gũcoka 17 na 18 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tũtitigĩtie kũnene kũrĩkia 17 nĩgetha tũingĩre chapter 18. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twagwĩta Ngai witũ nĩ wĩtĩkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũcokagia mahoya maitũ na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ gũtheria mĩĩrĩ ĩno na kũmĩamũra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthereria kĩgongona gitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire we mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma
we utacenjagia na utagarurukaga. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ. No wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha here mehia na mawaganu makwa, wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha nyumbũre na njuge wĩ Ngai, wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha ngwambararie na ngũtĩithie na ngocithie rĩtwa rĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, ndĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono, na ngetigithũkania na ngwatanĩro ya arĩa othe ahoi ngoma, ngenyitithania na ngwatanĩro ya arĩa ahoi Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ twanahotha mĩĩrĩ ĩno waganu-inĩ, nĩ twanamĩhotha ũhoi-inĩ wa mĩhianano kũngĩ tũkĩmenyaga na tũtekũmenya, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ũranjĩrire mehia nĩ maingĩ na mawaganu nĩ maingĩ, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ na kwamũrĩrwo nĩwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa marakara maku, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩ naruo rwa kĩgongona gũthatio na gũthaha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa moinaga maathani maku 10. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ndeiga moko-inĩ maku. Jehova, twetia muoyo wa gũtũũra tondũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Twetia muoyo wa gũtũũra, we Jehova mũrĩithi mwega. Ndetia muoyo wa gũtũũra, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tiga gũtũnina Mwathani, tiga gũtwerekera we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Jehova, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra na kuga wĩ mũtheru, na mĩĩrĩ ĩno tũtikũmĩhotha kwa ngoma, meciria maitũ tũtikũmahotha gwa Saitani, mĩario itũ na nĩmĩ citũ tũtigũcihotha kwa ngoma. Tũrĩaragio maũndũ marĩa moimanĩte na kũrwe na marĩa merekanĩire nawe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũririkane rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndirikana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aingĩ nĩ mara-complain na iroto, atĩ mararotwo na iroto cia andũ akuũ, mararotwo na mũthiro, mararotwo na andũ makuire tene, angĩ makĩgeithania nao, angĩ makĩaranĩria nao, na angĩ magĩkenanĩra nao. Jehova Ngai, we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Twahoya tũtigithũkanie na arĩa makuire, ũtũtigithũkanie na arĩa twarutaga wĩra nao makuire, ũtũtigithũkanie na arĩa tũciaranĩirwo nao makuire, ũtũtigithũkanie na aciari aitũ arĩa matũtigire. Twĩ moko-inĩ maku Jesu. Arĩa marĩ tũburi-inĩ, komai tũburi-inĩ, ihinda rĩanyu rĩa kwarahũka ti ikinyu. Tigai gũka gũtũgia itanda-inĩ citũ, tigai gũka gũtũgia cikaro-inĩ citũ cia wabici, tigai gũka gũtũgia itindo-inĩ iria tũtindaga tũkĩruta wĩra. Ithuĩ nĩ tũrĩathambia na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa twarutaga wĩra nao na nĩ makuire. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũreganĩte na mĩario yao. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa tũciaranĩirwo nao na nĩ makuire, tũreganĩte na mĩario yao. Tũtirĩ ngwatanĩro na aciari arĩa makuire magĩtũtiga, nĩ tũreganĩte na communication yao. Ithuĩ Ngai witũ twĩ muoyo, na we nĩwe Ngai witũ. Tũthambie no tũtherie. Ruo rũrũ andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ wa ruo, na ti ũndũ wa kawaida andũ othe gũkorwo makĩrota kĩroto kĩmwe. Nĩ kũrĩ na mũgambo ũrarekereria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na tondũ nĩ niĩ ũnduĩte
mũrĩithi ihinda rĩrĩ ndũkanareke bacanie ngoro ici, ndũkanareke bacanie meciria maya, ndũkanareke thinĩkanie athuri aya kana atumia ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndakũhoya ũndeithie, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũingĩra kĩratũ-inĩ kĩa andũ aya na gũkua ruo rũrĩa marĩ naruo, na tondũ nĩ wahũrirwo mũtharaba-inĩ no kiuga wĩra nĩ warĩka. Niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai na ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona twahoithio mĩhianano tũtiĩmĩhoya, ona twaikĩrio maroho ma kwarahũra ngomi tũtiarahũra ngomi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ maikio thĩinĩ wa makanitha-inĩ kana thĩinĩ wa igongona-inĩ mahurunje kanitha waku. Ndatomithia magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ merekeirio kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha makue mahane ta merigĩtwo. Jehova, ithuĩ twĩ muoyo tondũ nĩ ũtũkũrĩte na ũgatũthura na ũgatwamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtikwĩrigwo rĩngĩ, ndikwĩrigwo rĩngĩ, na ndikwaga gwĩtaũkwo rĩngĩ, ndikwaga kwĩmenya rĩngĩ, tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gocithia Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ twoima ikundi-inĩ cia arĩa mathĩrĩirio gũkua, nĩ twoima ngurubu-inĩ cia arĩa mathĩrĩirio gũthira, ithuĩ tũtigũthira. Twoima kĩnji-inĩ ĩrĩa andũ aya mathĩrĩirio gũkua maikĩtio. Jehova, nĩ ndoima kĩnji-inĩ ĩno, athuri aya nĩ moima kĩnji-inĩ ĩyo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa Ngai kĩgongona kĩama maraigua mũgambo ũyũ, nĩ moima haha mahingĩrĩirio merekeirio irima iriku mũno kwa ngoma, gĩkuũ-inĩ thĩna-inĩ mũingĩ. We Ngai waragia, we Ngai ũhithũragia hitho, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. Tumĩte kĩnji-inĩ ĩno tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũkũrutĩra magongona meruo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno Jesu, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũhingĩrĩirio handũ nĩ ndaimono cikĩenda kũgwatia mwaki tũcine. Ithuĩ nĩ twoima kuo twehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtoragaga, kĩgongona kĩrĩa gĩtahunithagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtonjagia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, othe nĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra wa moko maku ũnyarirwo nĩ Saitani, ndũkareke wĩra wa moko maku ũnyarirwo nĩ ngoma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ manjĩrĩte mĩĩrĩ yao ĩkoretwo ĩgĩtungata ndaimono ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũguũria, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaria, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, kũrĩ metereire tũthire tũtigũthira, kũrĩ metereire tũkue tũninwo tũtiethira. Nĩ twaregana na ikuũ ici, twakanja ikuũ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gĩkuũ kĩa marakara ma Ngai kĩrĩa kĩrekereirio thĩ nĩgetha tũninwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, Ngai twagũthaitha tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhũrĩte ũmaraya na ĩgatharania, nĩ ithuĩ tũiyĩte Mwathani, nĩ ithuĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ tũkoretwo itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire na andũ arĩa matagũteithagia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere rũcinĩ rũrũ, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũthamaki waku reke ũke, hinya waku reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndaria gũtũũra muoyo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, na igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maraigua mũgambo waku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria gũtũũra muoyo. Aya nĩ marutĩte thĩnjo, makaruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
giki wi kigongona giki thikiriria gitira thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona nie gitira kigongona giki hamwe na nyumba yakwa na tondu Ngai ni uri uhoti ona aria turaruta wira nao magitire ritwa ria Jesu witu rironeneha ritwa ria Jesu witu rirotugira muno muro wa Ngai uria wi iguru muno wi othaithagwo gathaithika ni ithuĩ tuoka rũcinĩ rũrũ twĩna mehia maingĩ twĩna ruo rwa mawaganu tũthambie no tũtherie na tondu thakame no ndirikitie wira ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũthambie no tũtherie rĩrĩ thakame njigu rĩrĩ tarĩkĩtie wira wa gũthambia na wa gũtheria Jesu mũthamaki wa thamaki thambia meciria makwa thambia ngoro ĩno yakwa thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa thambia meciria makwa Jehova Ngai thambia na ũthambĩrie thuria ya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thambiria rutwa kunyarire na mai no kiugo uri okurega uthambio ndari ngwataniro nawe onari ithui ni tuinamirire kiugo giaku ni tukuinamirire Ngai witu ni tugutiite Jesu witu na ni tuwi thakame yaku ni thambagia na igatheria ni turi ngwataniro nawe ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Jesu muthamaki wa thamaki wi othamakaga thino yothe no gathamaka matu-ini tuiguirire tha turirikane ni tondu ni uri hinya tiga kureka tuthinikanio ni waganu tiga kureka tuthinikanio ni mehia tiga kureka tuthinikanio ni meciria mathuku tiga kureka tuhofanirio ni daimono mirinu ekeriragirio mawaganu mirinu egeciragio mawaganu reke titheru mirino Ngai rucini ruru miamure no mitue hekalu yaku nyamurira mwiri uyu Ngai thereria mwiri uyu mwathani utuike hekalu yaku Ngai etikira kujiguirira tha etikira kuiguirira thuria ya tha etikira kuiguirira atumia ya tha na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia wendi witũ nĩ tũgatũrania nawe tũtũre tũkenaga kũu matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ritwa riaku rirogocwo muno wakuire mutharaba iguru ni tondu wakwa kiumbe wakuire mutharaba iguru ugikua mawihia na mawaganu makwa no kiuga ni wandutira wira na warikia ritwa riaku rirotugira tiga kureka thinikanio ni daimono tiga kureka njage kwimenya na gwitaukwo tiga kureka andu aya mage gwitaukwo na kwimenya tondu Ngai uranjirire twigikabu-ini kimwe twerekeire kuhofanirio ni daimono ni ndarega guikio kinji-ini ni ndarega guikio kioho-ini ni ndoima kioho-ini kia daimono andu aya ni moima kioho-ini kia daimono kigongona ni kiumite kioho-ini kia daimono ati saitani na mubango wa gukiria uge wa Ngai no ndwikira kigongona-ini giki ritwa ria Jesu witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha aria mari uthu na ithui Ngai wakwa mwathani wakwa me moko-ini maku aria magariuranaga nanie gariurana nao ni tondu ni uri hinya ni uri uhoti we muriithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki we Ngai uturaga muoyo tene na tene huthiria tungata uyu huthiria wira uyu mwathani jehereria aria mari wenji no kuri wira-ini waku aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio majehererie ni tondu ni uri uhoti majehererie ni tondu ni uri hinya aria mokite kuria na kunywa na kwihonia na kwihumba no ti nigetha tutungate Ngai uyu Jehova jehereria gikundi giki thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru we muthuthuria wa ngoro na meciria ni uthuthuritie ngoro ino yakwa no kamenya ni uthuthuritie meciria maya makwa no kamenya uria twitanitio nawe wendo uria ngwendete naguo no uria utarie muthamaki niguo njaragia uria hana niguo njugaga no ni kuri makumire thutha onawe nigetha marie migate na manyue Jehova ukimera mutinoka ni tondu wa kiugo giakwa no murokire ni tondu wa honi ira aria mokite ni tondu wa honi Jehova ndigithukania nao we othamakaga thamaka we uyuragiriria andu aku njiuririria we oheanaga ugihe ugi no menyo muthamaki wa thamaki igwirira kigongona giki tha igwirira thuria ya tha
igwirira atumia aya tha, anake na iretu na ciana nyinyi maigwirire tha Mwathani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wio thamakaga meciria-ini maitu, wio thamakaga ngoro-ini citu, wio thamakaga mĩĩrĩ-ini ĩno itu. Thamaka ni tondu ni uri hinya. Tutikuinamirira mihianano, tutikuhoya Ngai ng'eni, tutikuhoya mihianano, na tutikuinamirira andu aria mari igweta, ona aria mari mbeca tutikumainamirira. Tukuinamirira we muthamaki wa thamaki, we utari hindi ucenjagia, we utari hindi ugarurukaga. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kuheo ihinda ringi niwe. Twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi, tuhe ihinda ria gugutungata, tuhe ihinda ria kwanirira na kuga wi mutheru. Nitukuhunjiria aria othe megutuigua, aria mohetwo mekuohorwo ni thakame ĩrĩa tuohorete na ĩrĩa tuthambitie na ĩgatutheria. Aria Ngai kigongona kiama mohetwo othe minyorore mohete ni gutuikanga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rucini ru ni ndumirwo message nyingi cia andu arwaru mari mathibitari, angi magwite ni asima, angi magite guthie ni tondu wa arthritis. Ndananga mirimu yothe ya daimono, ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ari othe arwaru ndaria kuhona, ari othe mohetwo ndaria kuohorwo, ndeithĩtio ni hinya wa Roho Mũtheru. We Ngai uthamakaga thamaka, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu tũũra ũgĩikarĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku, ona mũgambo wakwa ndũigaine kũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu, no tondũ Ngai nĩ ũthambagia na ũgatheria. Tũiguĩrĩre tha na ũnjiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ, we utacenjagia, we utagarũrũkaga, we uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda ya gũkua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, we ũtũthaithanagĩrĩra. Mathaithana maku maroiguĩka, mathaithana marĩa ũrathaithanĩrĩra namo maroiguĩka na marokinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũnene wa nene, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩrwa, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhithe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanarĩrio ũru, twanorotwo, no nĩ tũkenaga nĩ maya tondu nĩ matũmaga tũkinyũkie twĩhokete Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ shaitani na andũ ake, handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ aruti magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia arĩa macemanagia kũrĩa macemanagia, na thugundo ciao ũrĩa makoragwo mabangĩte. Mĩrimũ ĩngĩikio kũrĩ ithuĩ yumĩte kusimu, twacokerie neo na twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ we ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, nĩ thengiũ we ũguũragia mĩcemanio ĩcemanĩtio, nĩ thengiũ we wonanagia cikaro cikarĩtwo. We wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wananyonia ona ciugo ikĩgwetwo kuma tũnua-inĩ twa andũ amwe cia ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho, ona ikiuma tũnua-inĩ twa andũ amwe, kanua-inĩ ka andũ amwe, ciugo marĩtwa maitũ makiuma tũnua-inĩ twa andũ amwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ twanathatia magongona mao, ona rĩu no megũthaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twathatia magongona ma andũ arĩa othe mateng'eranagia na ithuĩ na arĩa othe mathahagia wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra.
twi guoko-ini gwaku mũrĩithi mwega, twi guoko-ini gwaku mwene ũhoti, twi guoko-ini gwaku we ũharaganagia metha-inĩ iria iciragĩrwo maũndũ ma gũcirĩrĩra wĩra waku. Nĩ thengio we ũguũragia metha ici ũrĩa itariĩ, we wonanagia itĩ iria maikarĩire ũrĩa maikarĩte. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, we ũtarĩ wahitha ndundu, we ũtarĩ wetĩkĩra hobanĩrio nĩ mbara. Ndũkanareke ona kĩgongona gĩkĩ kĩhobanĩrio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, ndenengerana guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mekũnjorota na arĩa mekuorota kĩgongona gĩkĩ nĩo meorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora gĩkuũ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũruta kĩnji-inĩ ĩrĩa tũgũtindĩkĩrĩirio handũ hamwe nĩ ndaimono, nĩgetha tũhobanĩrio nĩ ikuũ cia marakara maku. Nĩ tuoima cioho-inĩ cia mawaganu, nĩ tuoima ruo-inĩ rwa mehia, nĩ tuoima cioho-inĩ cia ndaimono. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, niwe watũmire Jona agĩikara handũ kando etereirio nĩ ũkĩhobanĩria Nineve. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩngũgũtĩĩa we ũtaninire Nineve, tondũ nĩ aiguire mũgambo na ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ Nineve ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ kũmĩgũtũkĩra. Arĩa metereire mone tũgĩthira tũtiĩthira, arĩa metereire mone tũkĩhobanĩrio tũtihobanĩrio, tondũ Nineve ĩno nĩ ĩgũtũkĩirwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. We Ngai hamwe na ithuĩ, ndaneana mawĩra ma andũ aya, ndaneana biacara cia andũ aya, ndaneana mĩciĩ ya andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manehokeka wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria kiugo gĩaku kĩmatongoragie mũthenya na ũtukũ. Ndĩmagitĩrithĩtie kũrĩ mĩrimũ ya ndaimono ona kũrĩ mĩtino ya Saitani. Tũkegitĩra mĩtino yothe ya ndaimono, tũkaregana na magongona mothe marĩa marutĩtwo maikuũ, tũkaregana na mĩrimũ yothe ya Saitani. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesũ witũ, twĩ guoko-inĩ gwaku mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We mũrĩithi wa arĩithi, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũnene wa anene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ma, gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu, gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũinamagĩrĩrwo nĩ araika aingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhũthagĩra araika gũka kwĩhia thĩ. Twakũhoya ũtũhithe, twakũhoya ũtũthare. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca. Ngai cia itonga ti Ngai, tondũ cinamagĩrĩra mbeca ciacio. Ngai cia arĩa athomu ti Ngai, tondũ mainamagĩrĩra madigiri mao ona ma PhD mao. Icio ti cio Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra mbeca ciao na hinya wa icoka ciao. No we tuoiga wĩ Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu ona ngai cia fedha, tũtigũcinamĩrĩra ngai cio nene, tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩerũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ
Jesu muthamaki wa thamaki thakame ĩrĩa ũraitire nĩ thambagia na ĩgatheria ĩno thakame nĩ yohoraga nĩ twĩhokete igongona rĩrĩ rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai ũhoti witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai mwega nĩ twakwambararia mũno twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ na mahinda marĩa mangĩ megũka no tũgũikara tũkwĩnyihĩirie nĩ tũgũikara tũkiugaga wĩ Ngai nĩ tũgũtumũra tũnua twitũ tuge wĩ mũtheru na tũtikũinamĩrĩra ngai cia thĩ iria iranamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ igweta na iria inamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ hinya arĩa marehoka indo ciao tiguo arĩa marehoka ithomo ciao tiguo arĩa marehoka ũthamaki wa thĩ tiguo nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ ũrĩ na hinya wa kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we mũrĩithi mwega we ũthamakagĩra ngoro na meciria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we wĩ Ngai na ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakũgoca mũno twĩ moko-inĩ maku tũtuĩte matua mega na marũmu makuga we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ gũtũruta ũici-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũruta maheni-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũkũra mawaganu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũtwehereria orotha ya arĩa mabangĩtwo raini ya gũthira nĩ thengio nĩ gũtũruta kĩnji-inĩ ya ikuũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ gũthaithĩka nĩ wega we ũiguaga nĩ wega we ũtũthikagĩrĩria reke tũkũrutĩre magongona marĩa magĩrĩire magũgũteithia na magũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya twĩ moko-inĩ maku we Ngai witũ tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Tawa manyu todo dumane boka dumanene kodo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania
cio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩ karibu sana arĩ othe tũranyitanĩra nao mahoya ma rũcinĩ. Twĩna Milka Kariuki, twĩna DJ Kevis na arĩ othe tũrĩ nao woro-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega gũikara twĩiguĩte, na nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we wĩhokeirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega. Ona nĩ wega gũkenaga rĩrĩa wĩkĩte wega ũtungata-inĩ. Rĩrĩa ũtungatĩte Ngai nĩ wega gũikaraga wĩ mũkenu na ũgaikara ũkĩgocaga Ngai, na Ngai witũ aromũririkana na mwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 na ngwenda tũcokere hanini mũno thĩinĩ wa Jeremia chapter 17 verse 17 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ athaithwo nĩ athaithĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18: arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Bwana asifiwe sana. Niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka
marorokerwo nĩ mũthenya wa ũru na ũmanine na inina na inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Mwathani arogocwo. Jeremia agĩthaitha Ngai, na tũkĩingĩra haha 16 na 17 nĩ waiguĩte kana nĩ tũrathomete mĩario ĩrĩa ĩrarĩ na Jeremia, na akĩaria nginya na ũhoro wa andũ arĩa magwatagwo nĩ kĩruminia, atĩ nĩ andũ arĩa mehokaga andũ a mwĩrĩ, nĩ andũ arĩa mehokaga andũ a gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuĩ tũtikwĩhoka andũ a gũkũ thĩ, tũtikwĩhoka andũ a mũhuro wa riũa, tũkwĩhoka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkwĩhoka hinya wa Ũtatũ Mũtheru, nĩgetha tũtikae gũconorithio, tũtikae gũconoka. Ngai ndũkae gũconorithia wĩra ũyũ, ndũkae gũconorithia ũhonokio wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkae gũconorithia wĩtĩkio ũrĩa andũ aya metĩkĩtie naguo, ndũkae gũconorithia wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie naguo. Mwathani arogocwo. Ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo Mwathani, niĩ ndikũũconorithia, onawe ndũkaũconorithie. Kwaya gũkorwo ndanaũconorithia itekũmenya kana ngĩmenyaga, tũrekere Ngai, ndekera Mwathani. Waya gũkorwo nawe wanaconorithia ũhonokio, waya gũkorwo wanaconorithia ũhonokio, nĩ kwaga kũhingia irĩko. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na ndagagũconorithie, tondũ ihinda nĩ ikinyu tũtige gũtuĩka andũ a gũtuĩka nda. Bwana asifiwe sana. Kana andũ a kũmaka, tondũ maũndũ marĩa meitua nda me thĩ ĩno ya Ngai, maũndũ marĩa meitua nda me gũkũ mũhuro wa riũa, maũndũ marĩa meitua nda me kũu kwanyu wĩra-inĩ, me kũu biacara-inĩ cianyu, me kũu mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, na me gũkũ mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa, tiga kũmakia. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, no tiga kũreka make, tiga kũreka ngegeare. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe mũrahĩro wakwa hĩndĩ ya ũru, we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa nyambararagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ngocaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũikare twĩhokete Ngai, na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai, na tũikare tũmenyereire kiugo kĩa Ngai. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa hĩndĩ ya ũru. Hĩndĩ ya ũru Jehova, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya ũgwati, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya ng'aragu, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ĩno mũthiro ũrekereirio thĩ, Jehova tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tiga kũreka njonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũreka andũ moranie ciũria. Nĩ atungatĩri aigana mathikĩtwo na gĩkuũ gĩthoni, nĩ aigana tũkuĩte tũgakua tũgathira biũ na tũkariganĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana makuĩte magakua na makariganĩra biũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũtigagwo tũkĩrĩra nĩ arĩa makuĩte, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩ mbara ĩkoragwo ĩkĩrũgwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ angĩ makoragwo moragĩtwo na njĩra ya kũrutĩrwo magongona moru mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũrĩ mwena-inĩ wa online, tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus Church. Ngai ndũgatũconorithie na ndũgeke maũndũ meitua nda. Ndũkareke nda ici citũ ituĩke nĩ kũmaka tũiguĩte maũndũ tũtarerĩgĩrĩire. Ngai ndũgatũtue nda. Ngai tũririkane, no twehererie maũndũ maya meitua nda. Maũndũ maya megũtũma tũmake, Ngai twehererie. Maũru maya mathĩrĩirio nĩ ndaimono magũtũma tũinaine na tũmake, Ngai twehererie. Eheriai itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Eheriai waganu, tweheriai waganu wĩra-inĩ wa Ngai. Tweheriai rũitho wĩra-inĩ wa Ngai. Tweheriai rũmena wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ waganu nĩguo ũratũma maũndũ meitua nda monekane. Waganu nĩguo ũratũma maũndũ ma kũmakania maiguĩke.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ we nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. We nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. Ngai ndũkareke ũru ũyũ ũnginyĩrĩre. Ndũkareke ũru ũyũ ũkinyĩrĩre ciana ici. Ndũkareke ũru ũyũ ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ rĩa kũhorohia, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ ũndũ ũratũcukĩra, ta andũ arĩa marĩ woro-inĩ, ta andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, Jehova tũiguĩrĩre tha. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũratũcukĩra Mwathani, na nĩ tuonetwo tũrĩ ehi ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, magongona marĩa tũngĩruta mamũkĩre Mwathani, igongona rĩrĩa ingĩruta ũrĩamũkĩre Jehova, tondũ wĩ Ngai ũiguaga. Wathaithwo Mwathani nĩ ũthaithĩkaga. Ndũkoragwo ũmĩtie ngoro yaku ta ihiga. We ũkoragwo wĩ Ngai ũrathaithĩka. Ũkoragwo wĩ Ngai ũrahoywo na akaheana. Na kũngĩkinyanĩra no nginya tume thĩ ĩno, ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatũme twage gũikarania nawe gĩikaro gĩaku kĩrĩa kĩamũre na kĩrĩa gĩtheru. Ndũkanareke tũthinĩkanio mwaki-inĩ kwa ngoma. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti tũkuone na maitho tũcoke tũthi kwa ngoma. Nĩ tũkuone na maitho na tũtũranie nawe na tũtũre tũkenaga. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ we nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. Ithuĩ nĩ twehereire waganu, nĩ tũtuĩte matua ma kuuma waganu-inĩ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai ndũkae gũtũconorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. Ngai arotũteithia, Ngai arogũteithia. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Niĩ tiga kũnjonorithia. Ndũkanjonorithie Mwathani. Kũrĩ ciana cia kĩroho, kũrĩ ciana iria njiarĩte na mwĩrĩ, ndũkanjonorithie. Ona ni ndigwĩconorithia rĩngĩ. Ona we ndũgeconorithie rĩngĩ. Tiga gũconorithio. Tiga gwĩtĩkĩra gũconorithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũiguĩrĩre tha. No tũrekere maũndũ marĩa mangĩtũma tũconorithie. No tũrekere mawaganu marĩa mangĩtũma tũconorithie. Tondũ Ngai nĩ tũgerete njĩra itagũkenetie. Nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa manyariraga maroconorithio. Nĩ kũrĩ metumĩrĩire gũconorithagia wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ metumĩrĩire gũkagĩrĩra wĩra ũyũ na kũworotaga. Jehova me moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ metumĩrĩire kwenda kuorota wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. Jehova me moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa manyariraga kĩgongona gĩaku nĩwe ũkũmaconorithia. Arĩa manyariraga wĩra waku nĩwe ũkũmaconorithia. No ithuĩ nĩ tũherete Mwathani. Ti itherũ ona ithuĩ twanatuĩka ta Paũlũ rĩrĩa etagwo Saũlũ. Tũkanyarira wĩra waku, tũkagia ũhonokio waku, tũgatokoyana gĩko-inĩ ta ngũrwe. No wanatwaũra gĩko gĩkĩ, wanatũthambia, wanatũkumutha tũgathera, wanatũririkana na ũgatũhotanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra ngoro ya mũthuri ũyũ, thamakĩra ngoro ya mũtumia ũyũ, thamakĩra ngoro ya mwanake ũyũ, thamakĩra ngoro ya mũirĩtu ũyũ, ona thamakĩra ngoro ya mwana ũyũ mũnyinyi. Na ndũkareke ngoro ici iconoke. Mwathani ndũkareke ngoro ici iconoke, tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, twetie ũgitĩri waku. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Jeremia akĩaria naruo. Nĩ kũrĩ na andũ manyariraga Mwathani. Ngai ũromaconorithia, tondũ we nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ mararũa na wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra wĩra ũyũ ũgĩcoka na thutha. Jehova ũromaconorithia, tondũ we nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwana asifiwe sana. No rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marogegeara nĩ mawĩko maku.
marogegeara nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio thikĩtwo we, ona nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie mathiko maku atĩ nĩ ma Saturday, mere ndwĩthira na ndũgũkua, megũikara magegearĩte tondũ magongona mao nĩ marĩkĩtie, mareciria ũgakua no thikũ. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ warahũraga ũhonokio wa mũndũ. Ngai arotwarahũrĩra ũhonokio mwerũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha thũ cikare igegearĩte, cietereire ũthire ikore no kũrirũka ũrarirũka, cietereire ũkue igakora no gũtonga ũratonga, cietereire ũninwo igakora nĩ nyũmba ya Ngai ũrahata ũkĩmĩtheragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Metereire wone thĩna magakora we no gũtherema ũratherema. Thũ citũ ũrotũtigithũkania nacio Mwathani, thũ cia wĩra waku ũrotũtigithũkania nacio Mwathani, ũrotũma igegeare na irotũma Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrotũma igegeare na itũũra igegearĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia na arotũririkana maũndũ-inĩ mothe, atĩ niĩ tiga kũreka ngegeare, marorekerwo nĩ mũthenya wa ũũru na ũmanine na inina inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Acio marenda gũkũng'aria nĩo Ngai ekũng'aria, nĩo Ngai egũthengia. Acio mendaga ũkue, acio mendaga ũthire, nĩo megũthira, niĩ ndigũthira. Nĩo mekũng'ario na mang'ario maita merĩ, niĩ ndikũng'ario. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte, we ndũkũng'ario, wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. We ndwĩkua, hamwe na nyũmba yaku ndwĩkua, tondũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ mwene hinya na mwene ũhoti. We ndwĩthira, na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai, rũgama nakĩo uge gĩkĩ nĩkĩo ũhete, ũyũ nĩguo ũhonokio ũrĩa ũhete, ũyũ nĩguo kũgiria thire, na ũyũ nĩguo kũgiria hobanĩrio, na ũyũ nĩguo kũgiria ngegeare njikare ta kĩgege, ũyũ nĩguo gũtũma ũhotani wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga wĩ mũkĩgu, nĩ kũrĩ andũ moigaga wĩ mũkĩgu, ng'ania nĩ mũkĩgu mũno. Ndũkanamake. Ona Paulo nĩ arĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, ndũkanete mũndũ mũkĩgu na ndũkanere mũrũ wa thoguo nĩ mũkĩgu mũno, wĩ mũrume na wĩ muohe nĩ watho wa Ngai ũkĩra mũndũ nĩ mũkĩgu. Ũrimũ ũcio marona rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo honokio waku, nĩguo hinya waku, tondũ ndũrĩaga kũrĩa marĩaga, ndũnyuaga kũrĩa manyuaga, ndũthiaga kũrĩa mathiaga, ndũikaraga kũrĩa maikaraga, nĩkĩo monaga ta wĩ mũkĩgu. Mĩcemanio yao ndũthiaga tondũ nĩ watigithũkanirio nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo megũikara magegearĩte, metereire ũthire na ndwĩthira. Megũikara magegearĩte, metereire ũkue na ndwĩkua. Megũikara magegearĩte, makĩona mũndũ ũrĩa mũkĩgu rĩ, nĩaka kanitha wa Ngai nĩ warĩka. Mũndũ ũrĩa maroigire nĩ kĩrimũ rĩ, nĩaka mũciĩ nĩ warĩka. Mũndũ ũrĩa maroigire nĩ mũritu rĩ, nĩ arahota gũthoma science cia barabara, agĩtwarithia ngari nene. Bwana asifiwe sana. Na ũretwo mũkĩgu, na wakĩgu rĩ, mathiaga na ngurutũki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotana, na Ngai akũhe ngoro njarie ya kũ-accommodate irumi cia mĩthemba yothe, ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Ngoro yaku ĩkorwo ĩ njarie atĩ ndũrĩ ũndũ ũgwĩkagĩra hinya. Ndũkage gũtungata Ngai Lea Kamau wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, atĩ tondũ nĩ ũrorotwo, tungata Ngai biũ na wanĩrĩre mũno na wongongerere thauti ũmere Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkage kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Grace Roman na Josephine Wanja, mũtikage kwaria nene wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Milka Kariuki, mũtigetigĩre Wambũi wa Mũcene, mũtigetigĩre. Ngai witũ amũteithie. Mwĩkũrĩa mũrĩ mwanĩrĩre na muge Jesũ nĩ Mwathani. Ikarai ũrimũ-inĩ ũcio,
tondu thi yonaga kiugo kia Ngai ta gĩgĩkĩgu no thi nĩ yũĩ yombirwo na kiugo kia Ngai. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Reke andũ mone ta wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndagire kana ndahũthĩrire mũndũ ũmwe woro-inĩ ngĩmwĩra ĩkona nona. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndathire ngĩra mũndũ hũthĩrire mũndũ ng'ania nĩgetha akĩhe handũ hoigi atĩrĩrĩ nĩ Ngai akĩhe andũ angĩ no makũrigithie. Ngĩmaka. Bwana asifiwe sana. No nĩrendaga kũigua views cia andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ti andũ othe marakena niwe. Na ti andũ othe marakena rĩrĩa wĩ hau. Ti andũ othe marakena. Andũ marona mũndũ mũkĩgu. Tamaka. Tareke hũthĩra marĩtwa maya me haha. Tamaka andũ makĩona Mũngai Florence mũkĩgu. Andũ makĩona Loicinda Maiũ mũkĩgu. Andũ makĩona Wambui Mbũguo mũkĩgu na Benedita Ndegwa mũkĩgu. Na Hana Macharia na Hana Ndung'u na God's Child mũkĩgu na Rosemary Kamau mũkĩgu. Ta imagine rĩu Wambui agĩtwo Ellen Muchene agĩtwo mũkĩgu. Loici Muthoni agĩtwo mũkĩgu. Kaba gwĩtwo mũkĩgu. No nĩo megũikara magegearĩte tondu wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũkũrũgama wega na mbara iria irĩ thĩ itiratorio na ũthikĩrĩrie wega na wandĩke kiugo kĩu into bracket. Mbara iria irĩ thĩ itiratorio nĩ mũndũ ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Hau nĩ wega ngũthererie ũguo. Wakorwo nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai nĩ ũgũtoria mbara iria irĩ thĩ. Wakorwo wĩ mũhoreri kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩ moko-inĩ maku nĩ ũkũmĩtawara ũrĩa ũkwenda nĩgetha mathayo 5 ihinge. Atĩ gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo magetagwo. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mataiguanagĩra ũru ngoro. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani. Gũkena-rĩ, Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo kũina rwaku ũkũina na rũthire rwĩ thĩinĩ wa mathayo 5. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu gĩgũtongorie na gĩtigĩrĩre nĩ wakinya. Andũ mageria kũrora ũgitĩri waku harĩa ũrĩ matirawona. Nao-rĩ mena mabodyguard. No gĩkuũ gĩoka-rĩ kĩrahĩtũka nginya electric fence. Gĩkuũ nĩ kĩũru kĩhĩtũkaga nginya perimeter wall. Na ndũmenyaga na gĩũkaga mĩrango ĩ mĩhinge. Na gĩtikubagia gĩgĩũka. Gĩgoka gĩkarũga electric fence. Alafu gĩkarũga matawa me hau ma solar gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Gĩgoka gĩkarũga rũgiri na nĩ rwake rũraihu. Ũguo mũndũ ndangĩhota gũtagarara. No gĩkuũ gĩgatagarara. Bwana asifiwe sana. No we gwakuona no gathĩ gĩngĩ wĩkĩrĩte. No nĩ kũrĩ na rũirigo rũngĩ rũtaroneka rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrakũranĩka tu no mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Guoko-rĩ gũkũ kwĩna rũirigo. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kwĩna rũirigo rwega. Gũkũ na nĩ gwitũ. Gũkũ na nĩ kuongerera tũkuongerera andũ a kũrangĩra. Gwaku wandĩkĩte Watchman kona 4. Gĩkuũ gĩgoka cook. To nĩ gĩkuũ kĩa ũru kĩrekereirio. Nĩ gĩkuũ kĩa mawaganu kĩrekereirio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhonokia na Ngai arohonokia. Ngai aroreka twarie mũgambo wake na Ngai areke njarie mũgambo ũrĩa wĩ wake. Ngai areke njarie kiugo kĩrĩa gĩ gĩake kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tondũ nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ihinda rĩa kuga kĩama gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. Githĩ tũtiathomire ũhoro wa kĩama na tukiuga mũndũ aige kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgacoke siasa-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ siasa-inĩ. Ithuĩ tũtirenda kũmenya ũrĩa kũrĩthiĩ kana ũrĩa kũrĩikara. No Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ mũthamaki na nĩ egũthamakĩra bũrũri ũyũ tondũ wĩna andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai ndũkae gũtũconorithia. Gwitũ kwĩ perimeter wall na gũtarĩ ndũkae gũtũconorithia. Gwitũ tũirigĩte na tũthĩgĩngĩ tũtatũ tu na tũtairigĩte kana Ngai ndũgatũconorithie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ
maisha maria andu maikaraga tene magetigirwo ri undu ucio wathirire, undu ucio ni wathirire. Ngai witu ni mwihokeku, riu gutiri mundu ungigwitigira muno ni gukorwo ati riu we ati wina ngari nene kana nyumba nene. Ngari iyo winayo wina miaka 60 ri kana 50 ri ina mwana wa miaka 20, uguo na ni wacereirwo ni kugia, no ni ihinda ria Ngai. Uguo ri kwi maundu mataramakia andu, na andu aria maramakio ni indo ihinda riri matiri uthamaki-ini wa Ngai. Andu aria maramakio ni utonga ihinda riri matiri uthamaki-ini wa uria uri hinya. Ngai arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Ngai arokuhitha na Ngai ndeguguconorithia. Ngai ndeguguconorithia. By the way, toya karamu na karatathi, toya karamu na karatathi, tandika salary, wona salary ri uheagwo, ucoke wike mathabu maria urihaga nyumba, wike mathabu maria bills ciaku ciandike hau, ucoke utare woe karatathi kangi, wone maundu maria wikaga na nja. Mbeca icio ni nyingi gukira iria wonaga, ciumaga ku? Kawi muici mundu uyu? Bwana asifiwe sana. Asa ndire muici, no ni maandiko kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ngiri icio 50 ni cithomithagia mwana waku university, ngiri icio 30 ni ciiriagwo kwanyu. Ona wiyitaga breadwinner, na andu matigacoke kwita breadwinner. Nduri breadwinner. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No menya nini ni breadwinner gwitu ni ndoretwo iguru. We tiwe breadwinner. Jesu Kristo niwe mugate wa muoyo na niwe mugate wa uhotani. Mwathani arotuiguirira tha. Wike karamu, utoya karamu na karatathi wiki, alafu ucoke ugikinya mwisho wa mweri tano nditugo tugurorete ndorete bibiru-ini nyone mutekuruta tithe, nyone mutekuruta sacrifice, ndijetereire. No mathabu macio kika wirwo ati niwe wathomithirie your sister na kamusara kau keso tige weta kamusara tugete musara. Niwe wathomithirie your brother, niwe rateithirie your sister raiga wira wa chemist. Ngai witu ni mwihokeku, niwe rateithirie your brother raiga wira wa ng'ombe iracoka irahara na musara waku no utheke urigo kabesa ithiaga atia. Ni tondu wi mundu murathime, wi mundu muonekanire ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Woya karamu na karatathi wike mathabu, ukugeria gutire accountant waneka ithabu ria lifestyle rikaingirana, mekaga ria makambuni. No ithabu ria lifestyle gutire kuoneka accountant uhotete gwika ligatuika complete kana kona anja kana ni kuri. Bwana asifiwe sana. No ithabu ria kambuni, thimu na muragurire ki 1,000, eda yari no 1,000, imetha 3,000, kambuni ngiritie mbeca igana 4,000. Uguo ri kambuni ina faida ya 1,000. Mathabu macio ni mai, no maku lifestyle yaku ona ungigeria kumeka matingikika. Lifestyle yaku ona ingigeria gwika mathabu matingikika. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo kiria wina kio kinyinyi nikio Ngai abararagio nakio. Ngai witu ni aritha. Tajirani ona nduri wetio koiga nduri. Nduri wetio Stephen Muguti koiga nduri ni your brother uria my friend. Ati brother ngwendaga 5,000 eterera hanini hindo ni ramenya atiriri cikorwo ciaingira. Nduri woiga nduri. Niguo ukwendaga atia ngwendaga. Na icio itire ithabu-ini. Ungioya karamu na karatathi wike ithabu ria mbeca iria ciaku cienja na irio heanite na iria uteithitie andu anyu nacio, uge ni kumetia andu ngena wa guciga ni kuingiha. Bwana asifiwe sana. Uguo kuri undu Ngai atuhithite tutaererekaga, kuri undu Ngai kuri lebo Ngai atukinyitie tutaerewaga, na nikio thu citu igaikara igegearite ikarigwo uhitukiire ku tondu Ngai ni Ngai.
hwaya ngikorwo uranyuire chocolate itari iria umuthi ukunywa na iria na nduraririkana na hindi ukinywa chocolate ya iria ri urahoetwo ngiri ni mamu wanyu na ukaheana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ndegutuconorithia ariu na arithe witu, na Ngai ndeguguconorithia, na wikare witikitie uguo ati Ngai ndeguguconorithia. Ngai witu ndekureka uconoke, Ngai witu ndekureka unyururio, Ngai witu ndereka tondu ni Ngai. Mwathani arotuiguirira tha ati aria manyariraga maroconorithio, no riri nie tiga kunjonorithia, ningi marogegeara, no riri nie tiga kureka ngegeare. Marorekerwo ni muthenya wa uru na umanine na inina na inene ria kumangaria maita meri. Nie Ngai ndikugegeara, ndiguikara ta kigege, tho niwe ukumenya uria gweka nacio, tondu kai no andu aku na ni akuire mutharabaini. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie ariu na arithe witu. Reke twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa Jeremia 17 verse 19. Twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire Jeremia chapter 17 verse 19, tuthome haria Ngai witu egutuhotithia. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa
marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ weke mũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Twakugeithia rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo no wageithĩka mwĩroreri wa Theophilus Television. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Rachel Wakuria na tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ kwĩroragĩra Theophilus Television no kerorera tabarĩra citũ ciothe Ngai akũrathime. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya twĩna Milka Kariuki, mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri kiumia kĩa mbere, Friday ya mbere ya mweri. Na rĩu mweri 2 mweri wa kenda ugakorwo rĩ mũthenya wa Friday twagwĩtĩra mahoya mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa kenda Friday ĩyo kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ nĩguo tũgakorwo na mahoya ma gũthaitha Ngai, nĩguo tũgakorwo na mahoya ũrĩa Ngai agatũhotithia na makũmomora magongona matiganĩte. Nĩkĩo tuoka gũgwĩtĩra mahoya maya nĩgetha twĩrathimanĩrio hamwe. Aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩakwa atĩ no andũ ciakwa mangĩkenyihia magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru nĩngamahonia na ndĩmohere mehie na mawaganu mao. Nĩgoka tũthaithe Ngai, twĩtĩkie Ngai, tũgoce Ngai, twambararie Ngai, tũrĩanĩre meza ya Bwana, tũnyuanĩre na oho turute magongona marĩa Ngai agatũhotithia. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio. Nĩtũgakorwo na ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Bishop John Githiri, na no tũgakorwo na atungatĩri matiganĩte. Wĩ karibu sana Theophilus Church Njathainĩ.
umanite na Nairobi kana umanite na Thika ungioka kinya Uruisambuoi matatu cia 44 oka wigiro gatagati-ini ka 44 gatagati-ini ka Zimmerman 44 hedaraca hau iyo niyo ikaine stage ya Gomogo utonye boda boda ikurehe thiini wa Theophilus Church kana ungikorwo na ngari yaku utongorio ni boda boda umurihe igakurehe Theophilus Church. Ririkana ni Friday ya mweri 2 mweri wa kenda turagwitira mahoya manene ma monthly prayers ndukana tere. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Para wana ro adoigane
asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime nĩ twacokereria rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũrĩ na mũtaũri witũ wa ciĩko, tũrĩ na DJ Kevis, na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũgakena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũraini ka 19. Ona ningĩ Jehova anjĩrire ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciana cia kĩrĩndĩ, o kĩhingo-inĩ kĩrĩa athamaki a Juda mageraga magĩtonya itũũra-inĩ, ona makiumagara moime na nja, ona ningĩ ũrũgame ihingo-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ atũmwo rĩ, atũmwo kũ? Erwo athiĩ arũgame kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciana cia kĩrĩndĩ, na kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa athamaki a Juda mageraga magĩtonya itũũra-inĩ, ona makiumagara moime na nja. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ rũgame ihingo-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Wĩke atĩa Jeremia? Ũmere atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ athamaki a Juda, na inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Tareki tũcokere kamũraini ga 20. Ũmere atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ athamaki a Juda, na inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, inyuĩ mũgeragĩra mũrango-inĩ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mũtonyagĩra kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndĩuga ũguo nĩgetha ũnyite. Inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ cia mĩthemba yothe, na inyuĩ mũingĩraga mũkiumaga. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩroiga atĩa kanua-inĩ ka Jeremia thĩinĩ wa kamũraini ga 21? Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, wĩmenyererei mũtigatitike mũrigo mũthenya wa Thabatũ, ona kana mũtonyie ihingo cia Jerusalemu, mũtonyie ihingo cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue kamũraini ga 22. Ona kana mũtitike mũrigo mũrute nyũmba-inĩ cianyu mũthenya wa Thabatũ, ona kana mũrute wĩra ona ũrĩkũ, no rĩrĩ mũthenya ũcio wa Thabatũ rĩ, wamũragei o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. Makĩoneka nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩ moimĩte watho-inĩ wa Ngai, na nĩ maroina rĩathani rĩaka, na ririkanaga mũthenya wa Thabatũ nĩguo wamũrage. Ũguo nĩ matiganĩirie nginya magongona mao. Matiarĩ Kiumia, matiarĩ Saturday, matiarĩ Friday, matiarĩ Wednesday, matiarĩ Thursday. Na mĩrigo ĩrĩa matitikaga makĩrwo matikamĩtonyagĩrie ihingo-inĩ mũthenya wa Thabatũ makĩingĩra Jerusalemu. Mũrigo ũrĩa ũkuaga wa rũthũũro wa rũmena, ũtige nja ũkĩingĩra hekarũ-inĩ ya Ngai. Mũrigo ũrĩa ũtitikaga wa maheni wa rũthũũro, ĩtĩkĩra kwaũrwo mũrigo ũcio, tondũ Jerusalemu ĩno njerũ ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ũtitikanĩtie, ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ũkuanĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũkiuma nyũmba yaku tiga kuma kuona mũrigo, iga mĩrigo thĩ, tondũ Jerusalemu ĩrabatara mĩrigo ĩtigwo nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 22 nĩgetha ũnyite. Ona kana mũtitike mũrigo mũrute nyũmba-inĩ cianyu mũthenya wa Thabatũ, ona kana mũrute wĩra ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, mũthenya ũcio wa Thabatũ rĩ, wamũragei o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. O ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O ta ũrĩa Ngai athanire gwĩkagwo nĩ maithe maitũ, twĩkage o ũguo. Thabatũ ya Ngai ĩgekĩrĩrwo, kiugo kĩa Ngai gĩgekĩrĩrwo, tũgekaga wega mahinda marĩ mothe, tondũ Thabatũ ĩminaga wega mũtheri, ĩminaga ũtugi wa Ngai, ũhonokio wa Ngai, ihonokero rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tũtaũkwo nigetha rĩrĩa tũrathiĩ nyũmba-inĩ cia Ngai ona rĩrĩa tũrathiĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũtigakoragwo tũtitikanĩtie maũndũ maitũ, tũtigakoragwo tũkuanĩtie mĩrigo mĩritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No andũ aingĩ aitũ mĩrigo makuaga ya rũmena, makĩingĩra kanitha-inĩ makamĩtiga mĩrango-inĩ, makaingĩra mahonokete, magĩcoka mũndũ agathiĩ akĩrora gakondo gake harĩa atigire ka rũmena, tondũ rũmena rũu no ekũinũka naruo athiĩ akamene nyina wa ng'ania ũrĩa maikaraga nake ploti. Andũ aingĩ makĩingĩra kanitha maingĩraga marĩ ahonoku, kĩondo kĩa njuku magĩtigaga harĩa mũrango-inĩ, na kĩondo kĩa njuku magĩtiga harĩa mũrango-inĩ, makĩinũka service yathira, mũndũ akoya kamũrigo gake akeigĩrĩra, tondũ njuku icio no gũkũinũkia mũciĩ. Na uma kanitha nĩ waũrirwo, na wĩrirwo tige mĩrigo yothe ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mokaga na mũrigo wa irumi na rũthũũro rũnene, ũkarũtiga hau gate-inĩ, hau mũrango-inĩ wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakoraga mwarĩkia service, rũthũũro rwaku nĩ warũkua, tondũ nĩ ũthire waruoya harĩa ũkũrũtigĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũingĩraga kanitha o maraya no thari ũkaũtiga harĩa mũrango-inĩ. Yuthiĩ kĩina no ũrona tũirĩtu tũrĩa twega na tũmwana tũrĩa twega, ũkiumĩra kanitha ũgathiĩ ũkĩmũgũragĩra cai na hau na indathi, ũkoya mũrigo waku wa ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩrigo ĩno nĩ tũmĩtonyetie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũkiuma tũkoima nayo. Ũragani ũkaga ũkaũtiga hau mũrango-inĩ, no kaingĩra wĩ fresh, ona kũrũga kũrũga biũ. No ũkĩinũka wĩna deal ya gũthiĩ kũraga ithe wa ng'ania, nyina wa ng'ania, ũkoya mũrigo waku ũkainũka naguo. Ũguo mĩrigo nĩ tũraiga thĩ, tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tũracoka tũkamĩoya tũkainũka nayo. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũingĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ mũici, ũgatiga ũici hau mũrango-inĩ wĩ ũkaingĩra, no ũkĩinũka ũkoya ũici waku ũkainũka naguo, ndũnakũũrwo. Nakĩo ona nĩ kũrĩ andũ maingĩraga na mĩkwanjũ, makamĩiga hau mĩkwanjũ, athuri na tũkobia, mĩkwanjũ ĩyo yaigagwo ũguo na tũkobia tũkaigĩrĩrwo hau, na tondũ rĩu mũhiũhaga kwaria mũtikahiũhe kwaria, ĩgagĩtiranio hau. Ũgakoraga ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania, ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania, nĩ mĩrigo, ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania. Kũngĩhĩtia kumia andũ, mũkwanjũ ũcio noguo kũhurio gũthe mũndũ, no wĩ thĩinĩ wa kanitha, nĩ waigua. Ũguo mĩrigo itũ rĩ, ti atĩ tũtirĩ nayo, na ti atĩ tũtimĩtwaraga kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ, no tũgĩcoka tũcokaga tũkamĩoya tũkainũka nayo. Ũguo mũthuri oyaga mũkwanjũ wake rĩ, na ũguo woyaga mũrigo waku. Na nĩ
tukwendwo atungatĩri harĩa thutha andũ marĩthondeka kĩmetha, noguo no kwaria nĩrĩa mĩtaga tafakari ya babu, kĩmetha gĩthondekwo kĩnene, andũ moka na mĩrigo ĩno makamĩigĩrĩra hau, okorwo nĩ woka na tũbũgũ twaku tuoga ũgatũigĩrĩra hau, ũkĩinũka ũgatuoya handũ ha kũingĩra natuo kanitha. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ waingĩra na tũindo twaku tũruoya twaku twa njagathi twakĩ ũgatũtiga hau metha-inĩ, ũkĩinũka ũgakoya we ũkainũka nako. Okorwo nĩ waingĩra na mbeca cia kũiya ũgacitiga hau kĩmetha-inĩ kĩu, na gĩkarangĩrwo wega, na kĩrabatara mũndũ wĩiguĩte. Ũkĩinũka rĩ, ũkoya tũkamenya ũcio nĩwe ũkũigĩte orogi, nĩoya nĩainũka naguo. Nĩwe ũkũigĩte mbeca, nĩoya nĩainũka naguo. Ũyũ nĩwe ũkũigĩte ũmaraya, nĩoya nĩainũka naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia marĩa mothe ũtitikaga rĩ, ũkamaigĩrĩra hau metha-inĩ ĩyo, ũkĩinũka ũgathiĩ ũkĩmoyaga. Ngai nĩatũteithie. Nyũmba ya Ngai tũmĩtuĩte itumĩro rĩa mehia. Na ndĩ mũndũ ndĩreraga ĩtuĩtwo nyũmba ici ithiaga macindano ma kĩrĩa ĩtagwo catwalk, fashion icio na design icio, nĩguo nyũmba ya Ngai ĩtuĩkĩte. Bwana asifiwe sana. No tũrerwo tũtĩye mũthenya ũyũ wa Thabatũ, ngoro citũ itĩye Thabatũ, meciria maitũ matĩye Thabatũ, kanua gaitũ gatĩye Thabatũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩtĩye Thabatũ, ĩtĩye kiugo kĩa Ngai. Thabatũ nĩ wendo, Thabatũ ti rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thabatũ ti rũthũũro, Thabatũ ti mũthutũkanio wa iruka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ, ona kĩmetha kĩu kĩngĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa kĩrĩa, ona cia Miss Kenya George Kiari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ Miriam Gathũngũ hau nĩ watũrũnga wega. Supermarket ndũingĩraga na mũrigo, na matiroraga nĩkĩ gĩ thĩinĩ, no kanitha nĩ tũgwĩtĩkĩrio twĩroraga. Bwana asifiwe sana. Tũthondeke tũcerobu hau twa kũigaga mĩrigo, ũrogi waku ũkaũtiga hau, indo ciaku ũgacitiga hau, nyoka ciaku ũgacitiga hau, ũkaingĩra kanitha. No tũgetĩkĩria security erorage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha rĩu ĩtuĩkĩte ya fashion and design. Andũ arĩa mahoyaga ũira marute nĩ arĩa magũrĩte nguo njerũ kiumia kĩu, ũgagĩthiĩ gũkĩruta ũira, tondũ nĩamenya nĩ ũgũrĩte nguo ya designer. Tũtiratĩĩa kĩgongona, tũtiratĩĩa Thabatũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Waganu no kuongerereka ũrongerereka thĩinĩ wa makanitha, na nĩ tũthire kũhoya. Ũguo nĩ kuga mĩguo nĩ tũmĩtigaga nja, no tũkĩinũka mũndũ akoya kondo gake akeinũkĩra. O ũguo thiaga supermarket ũgatiga tũindo twaku hau. Ũguo nĩguo tũrĩkaga kanitha. No rĩu kanitha ũmenye nĩ tofauti, tondũ nĩ mehia na mawaganu ũrĩtigaga hau. Na nĩ gũkĩrĩ mawaganu mangĩ na mehia mangĩ makuagwo na ciondo. Tondũ rĩu mahĩndĩ ma ngũrũwe rĩ, ũkuaga nakĩ? Mahĩndĩ ma ngũrũwe ũkuaga nakĩ? Ihĩndĩ rĩa ngũrũwe rĩa kũgitĩra kana kau gaku gatikae gũthũkio, tondũ wĩhokete mĩhianano. Tondũ wĩhokete mĩhianano nĩkĩo ũkuaga ihĩndĩ rĩa ngũrũwe. He mũtumia ũmwe wa kĩama kĩmwe gĩa kanitha fulani ũtaga tũhĩndĩ twa ngũrũwe gwake, agĩgatũte rĩ, yarĩ mbara nditũ mũno. Gĩkamũiguithia rĩ, na atĩ anjĩraga kũrĩa ahetwo kanitha-inĩ twarĩ tũhoere, na tũkarutĩrwo igongona iritũ mũno, kahĩndĩ kamwe
kangũrwe karutĩirwo igongona iritũ mũno. Rĩu kahangĩragwo bagi-inĩ ya twana tũgĩthiĩ thukuru. Arĩ na twana tũtatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ, na nĩ agitagĩrithia, akoragwo akĩgitĩrithia tũirĩtu twake tũtikanarĩpwo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa kũrĩpwo twana twa tũhĩĩ. Nĩ hĩndĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme ũraingĩhire mũno. Rĩu na ciana cia tũhĩĩ no irahingĩrwo, tũirĩtu tũkĩhingĩrwo. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo rĩu nĩ akĩgũrĩte tũhĩndĩ tũu na agatũrutĩra magongona, tũgathiĩ tũkahoerwo na tũkahakwo maguta nĩ pastor wao, twakũgitagĩra twana tũu twaikagio na haha ũguo. No nĩ wega tondũ nĩokire na bagi icio kanitha, na kairĩtu gake karĩa gakũrũrĩke form 3 rĩu. Kau kangĩrĩ ndiraririkana moimanĩte ũguo thutha, matiganĩte na mĩaka 2-3. Rĩu we gwake gwetĩkĩtio mahĩndĩ ma ngũrwe, nginya ciana nĩ ciamenyete nikiwa na hii siwezi nikachapwa na vijana, siwezi nikachapwa na wasichana, siwezi nikafanyiwa tabia baya kwa barabara. Ũguo nĩguo abundithĩtie ciana ciake. Ũgĩkaruta mwana ũcio kahĩndĩ-inĩ kau ka ngũrwe na ndarabatara gũthiĩ gwetha ndaimono kwa neighbor, acikora kwao. Ũgĩkamũkũra ũndũ ũcio, tacio nĩo makoragwo na mbara na Paulo. Ti kĩgongona gĩkĩ watũrehera ithuĩ tũtikĩũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa ngai cia mũhuhu. Ake kamera nĩ ngai iria mũtoĩ, ndoka kũmũrehera ũhoro wa ngai ũrĩa we. Tondũ mwana ũcio akũrĩte agakora saitani kwao nĩkuo ikaraga, ũguo matirabatara gũthiĩ gwetha ndaimono kwa neighbor. Ũngĩkora kwanyu kwĩna ũthingu, ũkũraga na ũthingu ũcio. Ona woima nja ya ũhoro ũthingu ũcio no gũcokagia raini. Mũndũ gwĩtwo Isaac ndastrĩinire gwetha ũthingu, akorire ithe na nyina nĩ athingu. Ũguo ũthingu ũcio wamũtindĩkaga nginya kũrĩ Abimeleku, akahanda na riũa akagetha na riũa. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio ngĩkamũthomithia ũhoro wa mahĩndĩ macio, ona gĩoka kũrĩ ndiokĩte namo na kũnjĩra ndĩmũrathimĩre tũmahĩndĩ tũu nĩgetha tũgĩe na hinya, atĩ nĩarona ta kahinya. Ũguo nĩguo igire karathirathira. Ndĩrona ta kahinya ga tũhĩndĩ tũtũ karathirathira mũndũ wa Ngai, tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩoĩ, he kĩndũ ahandirwo. Ciana ici he kĩndũ ciahandirwo. Ndathomire maandĩko ngĩrĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe, agĩkaigua na nyite. Nginya kũndũ ndakũmire roho wa kũmia ngoro, tondũ saitani nĩ omagia mũndũ ngoro. Ona ndũrĩa ona ũgĩũka gwĩka counseling ũkona rĩu ndĩmuohere, ũkamenya nĩ ahũrwo na ataki ya roho wa kũma ngoro. Ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩiguĩte na wĩmenyete na ũmenye area yaku wega, tondũ andũ arĩa mokaga gũkuona gũtirĩ mũndũ ũkũrehagĩra wega wa Ngai, akũrehagĩra roho wa ndaimono ũrĩa imũgiĩte. Kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ ndirĩ ndona na ngĩrĩrĩ kũnegenia Ngai. Ngĩhoya mathaa 24 Ngai ndanjĩkĩire, ngĩhoya thikũ 40 niĩ ũrona haha, ngĩambata kĩrĩma Ngai ndaiguire. Rĩu ngĩaga complain icio, ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, ngĩrutĩra mũhunjia mũna igongona, ndutĩte magongona nganoga. Macio rĩu nĩmo maũndũ. Kana mũndũ ũroka gũkwĩra we ndangĩohoka na Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũtĩye uge wa Ngai na tũtĩye mũthenya wa Thabatũ, tũamũre ũtuĩke wa gũtungata Ngai. Na mĩrigo ĩrĩa twaigua othe tũtigacoke kũmĩoya rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndaririkana mũtumia ũcio nĩokĩte na kahĩndĩ nginya ka mũthuri, mũthuriwe nĩ atũmanĩte. Akĩmana ũthiĩ wĩre bishop atĩrĩrĩ, ona nĩ gwitũ wĩra-inĩ nĩ ndĩrathiĩrwo, ahoere kahĩndĩ gaka, thiĩ ndĩkaige desk-inĩ yakwa, wona moka-rĩ marĩgũthagwo nĩ rĩu ihĩndĩ makarorana hamwe rĩa ngũrwe. Amen. Na no kũrĩ magũraga maguta, Ngai arotũteithie. Rĩu no imagine mũthee nake nĩ atũmanire, na kwanja-rĩ nĩ aikĩtie cia maitho hau bahaca-inĩ, no ndũkorie nĩ cigana, no thiĩ ũmũnengere ici ũmwĩre anyue thonda. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
no nĩ atũmanire onake tondũ mũtumia nĩ amwĩrire kũrĩa aroka na ithuĩ ũhoro wa gũtungata Ngai tũtirĩ ngarari na mũthuri wakwa, tũtirĩ ngarari. Ndakwĩra tuiga mũthuri kũrathimwo atakĩingiragia, ona ndangĩingiria njũke na gũkũ, ona kahĩndĩ gake nĩ anengerire, ona ko ũkahoere no kake maguta mũndũ wa Ngai na negera cia maitho, tondũ ici itikĩrĩ cio tungata. No menya rĩu nĩ hakĩrĩ Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ atũiguĩrĩre tha, na hĩndĩ ĩyo aroka acemete wega mũno. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kũherethio 5, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Ũcio acemete biũ, maũndũ mothe arĩ namo. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ohore andũ matige kwĩhoka indo cia gũthira. Ta rĩu wĩyo nawe wanakĩhaka mwana waku maguta ma ngũrwe, nawe wanakĩhakwo nĩ mamu wanyu, wanahakwo igima, nako wanahakwo igima ũrute igongona rĩa gwĩtigithũkanĩra magongona ma ngũrwe, nĩkĩo wonaga ũrĩaga na ndũhũnaga. Akĩrĩ ũru mũno tawe gũkorwo atĩ ũrarĩa cabaci 5 na gĩtoero thani 2 na cai ikombe 4, akĩrĩ maguta marĩa wahakirwo ma ngũrwe, akĩcio akĩrĩ mũrĩre wa ngũrwe, takĩrĩ wa mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ wathiĩ kwa mũndũ gũcera ũkoraga irio cia andũ 5, ũkoria kamũndũ gĩire tũirio tũnini atĩ na nĩ cia andũ 5, we ũkũbatara deliverance ya gũtigithũkanĩra maguta macio wahakirwo ma ngũrwe. Ngai tũrĩa tũteithie. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhoka Ngai ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kwĩhoka Ngai ingĩ, mwĩhoke Ngai ũrĩa we, mũtungate Ngai ũrĩa we. Mahĩndĩ ma ngũrwe gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka, na gũtirĩ wĩra mangĩkwo, gũtirĩ ũgitĩri menaguo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 23 gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Nĩgetha kwa mokaga matuĩte matua ma kũũmia ngoro. Rĩu no ũhoire Ngai. Josephine nona kwa nĩ marĩithagia ngũrwe, na tareke ngwĩre andũ arĩa marĩithagia ngũrwe kwao rĩ, nĩ wekoraga nĩ mũrĩire ngũrwe, nĩ mwĩhakire maguta, rĩngĩ ciakoragwo ciĩ kũu cia kũrĩithia ĩ, mũciari atekũmenya akĩhũra biacara. Ti angĩ marĩithagia ngũrwe magakorwo me magongona-inĩ ma ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanakue mamu wanyu ũru, kana ũkue baba wanyu ũru. Arĩithagia getha mbeca cia gũgũthomithia, cikendio kũrĩa ciendagio, school fees ikoneka. No tũrĩkĩaria tũrikĩrĩte hanini ũhoro wa ngũrwe na andũ arĩa marĩithagia ngũrwe, tondũ matirĩ ũtiganu na andũ arĩa mendagia irabu na njohi. No rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momĩtie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Andũ aingĩ no ũngĩgeria kũmahe mataro matingĩigua na matingĩnyita, na ũrĩa wanyita nyitaga na akarũmia. Ũrokorwo arĩ ũcio ũmwe wa kũnyita na ũkarũmia. Ona niĩ ndĩrokorwo ndĩrĩ ũmwe wa kũheo mataro nganyita na ngarũmia. Nĩ mokaga na matiũkaga, mokaga gũkwĩra. Ona mũtumia ũcio ndirikanaga agĩthiĩ na nĩ wariganĩrwo nĩ kũhaka tũguta, ona kabonge yake ũguo watwĩra wanjĩra nĩ ndaigua na nĩ ndanyita. No nĩ ũngĩahaka ka mũthuri akerehe gekahake matingĩigua nĩ itũmi ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maroiga no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue. Ngai ndeithia ndikanomie kĩongo njage gũkũigua kana gũgwathĩkĩra. Andũ makĩũmia ciongo,
tau nä kå rä må ndå mbuka appointment na hinya må ingä må no akamietha thutha wa mä aka tena ä rä kana mwaka kana mä eri agoka å kandendaga gå kwä ra nä å hunjagia wega kana ngwendaga gå kwä ra atä rä kana å rä a kwendaga gå kwä ra rä agacenjia kana å rä a kwendaga rä akariganä rwo nä å rä a kwendaga kuga kana å rä a kwendaga ona akiuga rä Bwana asifiwe sana wa mwä ra å rä a gwä ka agakararia å karigwe gå kä gä rä te kä Ngai witå nä mwä hokeku må no. Bwana asifiwe sana. No rä rä matigana kå igua ona kana matege gå tå no nä kå mia momirie ciongo ciao nä getha matikananjigue no nä getha matikae gå tarwo matitarä kaga nä kå rä andå matatarä kaga ona haha kå rä andå materä kaga kå rä andå moä kå ngä ra kå rä andå moä gå gå kä ra kå rä andå moä gå kä ra å cio ngä materä kaga na nä å ru må no kwaga gå tarä ka. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä mwä hokeku atä no rä rä matigana kå igua ona kana matege gå tå no nä kå mia momirie ciongo ciao nä getha matikananjigue ona nä getha matikae gå tarwo aya matiendaga gå tarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä mwä hokeku na nä mwagä rä ru ariå na arä ithe witå. Ririkana kiugo kä a Ngai gä twä rä te thä inä wa ibuku rä a thimo mwendi gå tarwo nä mwendi kå menya na må thå ri kå rå ithio nä kä rimå kä å ru å guo ndå kae kwenda kå mia kä ongo thä rä ratarwo na kiugo kä a Ngai ona kå rä andå metuaga mamenyire rä u magä kä ra å thiaga kå mwä ra ona nä ngå menyaga ona kiugo kiugä te å gagä tigana nake å gekirä ra å kehorerera tondå rä rä må ndå ahå rire thimå akå rie kä å ria no wathi kå må cokeria na no kuonete o guo no ngwä cirä tie ona nä guo ngwä kane horera å tarwo he kiugo å itoä na he kiugo njå å toä. Bwana asifiwe sana. No tige kå mia kä ongo tondå kå mia kä ongo nä gwa caitani må ndå wothe må må kä ongo menye nä ithaga rä a ndaimono tondå andå a Ngai nä mendaga kå rutwo andå a Ngai nä mendaga gå tarwo å guo Ngai nä mwä hokeku må no. Nä kå rä må tumia å ngä thiä gå tara ona gwake må ciä agakorwo mä tie kä ongo må no må thuri å ngä thiä gå tara ona gwake må ciä kana ona kå u mawä ra-inä no omä tie kä ongo må no menya nä ithaga rä a ndaimono tondå nä rå ruka rwa Firauni nä ruo råmagä ria Ngai må twe no ngä ona rå ruka rwa Firauni rå kä å mä ria Ngai må twe rå tå maga ciama iringwo nä getha mone metä kie nä rå ruka rwa Toma må nyaka nä gå korwo Toma arä må honoku to matiätä kagia matonete makaringä rwo kä ama kä a nyoka makona makaringä rwo kä ama gä a thakame makona magetä kia hanini magacoka makariganä rwo. Bwana asifiwe sana. Nä nyonaga mamu wa Toma tahä tå kä ire kå u å guo tondå na Toma arä o må themba å cio wa kwaga gwä tä kia tonete no nä arä må kå re na agä kå rwo biå. Ngai witå nä mwä hokeku na Ngai witå amå rathime na mwä ke maå ndå mega. Ngai witå amå toranä rie maå ndå-inä mothe tuonane må thenya wa rå cio rå cinä mahoinä ma rå cinä na no tå kuonana mahoinä ma hwainä na Ngai witå nowe gå korwo arä Ngai witå maå ndå-inä mothe kå må tiga moko-inä ma Reverend Rachel Wangarĩ wa Kuria na Gĩthirĩ mami wa DJ Kaves na Wairimũ na Beni nä getha thiä na mbere na kä gongona gä å thingu na å theru na å horo wa ma na Ngai amå tungate na amå ike wega na no tå raririkana mahoya maitå må thenya wa Friday na må thenya å cio Ngai atå hotanä re må no na Ngai atå ririkane må no na Ngai eke maå ndå mega ma å tugi. Å ngä korwo wä hau na no wende kå ruta sadaka yaku ruta 0722 47544 kana 0720 443464 na no urute 0721 ya Reverend Rachel 0721237982 no urute paybill namba-inĩ itũ ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithia 41981 rĩu andũ nĩ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa paybill number na no urute account namba-inĩ itũ ya Theophilus Church na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
na thayo no tugi wa Ngai ugie hamwe na inyuĩ. No tũratindĩkana na ũhoro wa Kawangware, no tũratindĩkana na ũhoro wa Njirũ na kũrĩa kũngĩ, na maũndũ mothe Ngai witũ nĩ ekũmahũthia na gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga. Ona twarĩkia mahoya ma Kawangware, nĩ tũkũmenya mũthenya ũrĩa Ngai egũtũtũma na atũhe atwĩhokere gũthiĩ gũthoma Njirũ taũni mũthenya ũmwe, nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora twĩtĩkĩtie Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.